twathi na mbere na kũmanyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri kũu nĩ Camata na rĩu no itũra rĩmwe rĩrĩa tuoete andĩkĩtwo mohoro tũgakorwo tũgĩthiĩ kũu na tũkanjia kwaria mũno mũno ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kwĩna matũra mangĩ maingĩ matarĩ marahota gũkinyĩrwo, matũra mangĩ maingĩ andũ mareruta muoyo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na kĩeha kĩnene nĩ atĩ thĩinĩ wa rũthiomi rũrũ rũgwĩtwo kana rũrĩrĩ rũrũ rũgwĩtwo Agĩkũyũ, andũ nĩ mareruta muoyo na njĩra nene mũno, kũraga arĩa angĩ na makeyũraga. Kĩũria kĩnene gĩgakorwo kĩrĩrĩ, njamba ya wĩra, nĩ haha tũgĩtereire mwĩhoko ũũ? Na nĩ kũririkana kwĩna ceceni ĩmwe ona ya nja wa bũrũri yonanĩtie mũno rũgano rũu, ngwĩciria harĩ itũra rĩngĩ, na ngwĩciria no tũrĩgetha mũmbunge wa itũra rĩu Camata Ndaragwa, Mheshimiwa Jeremiah Ng'aũkĩoni, ona nginya rĩu ta Mama County no kwaumĩte Faith Gĩtaũ o Ndaragwa, na ningĩ gũkĩrĩ na gavana na kwĩna mũtumia wake nake ngwĩciria nĩ akĩnyabaraga maũndũ macio. No Wambui no twambĩrĩrie nawe ũkũũria atĩrĩrĩ, ũgĩcera no ũgacemania na mbeũ njĩthĩ rĩ, kũrĩa ũthiĩte nginya kwanyu, nĩkĩ gĩkĩ kĩrathĩnia andũ? Nĩ kwaga mwĩhoko kana nĩ atĩa? Nĩ kwaga mwĩhoko, na riboti-inĩ ĩyo answers ciothe ciĩ hau. It's all about lifestyle. Social media, ũkaingĩra Facebook, ũgakora nĩ tũthiĩte na mbere bũrũri ũyũ harĩa tũrĩ rĩu nĩ tũthongete na mbere, andũ aingĩ nĩ athomu, andũ aingĩ mena thimũ nĩ maratũmĩra internet, nĩ maraingĩra internet nĩ makona arĩa mathomire nao ũrĩa mareka kũrĩa marĩ na maũndũ marĩa mareka, na economy nĩ ĩtuĩkĩte it has become very difficult at the moment. Andũ nĩ marathoma makaga mawĩra. Tocio mwena diploma ya ũhoro wa ũmemerekia. Exactly. Agakorwo nĩ athomete na okĩte agathomera Nairobi agacoka gĩcagi kwĩharĩria gũka kũruta wĩra akaga wĩra. Agatũra gĩcagi akagũra akaingĩra internet-inĩ akona arĩa mathomanire nao nĩ monire mawĩra mega. Ũguo mũtumia ũcio araiga mũndũ ũkona ũrĩa mathomanire nake na ngari nĩ araikara maica mega nawe ũkerirĩria. Na rĩu kwĩrirĩria kũu nĩ kũgũcukumaga mũndũ, ũgakorwo tarĩu acio me gĩcagi-inĩ nĩ kwĩyũraga mareyũraga, arĩa nao me gũkũ Nairobi nĩ kũiya maraiya na maũndũ maingĩ matarĩ mega. Rĩu mũndũ nĩ akinyaga handũ ũgecukumĩrĩra ũkeyũmĩrĩria, no nginya systems iria ci around us onacio cikorwo ci encouraging, ũgakorwo ũkĩyũmĩrĩria na mũkomanĩrĩria, cukuru ciũmĩrĩria andũ, aciari momĩrĩria ciana, makanitha momĩrĩria andũ atĩ to mũhaka no weterere, no ũthome na wĩikare na weterere nginya ihinda rĩaku rĩgakinya. Na kwĩna arĩa matarĩ hinya ũcio, ũgakorwo mũndũ ndarĩ hinya ona hanini, na andũ akũmomĩrĩria agakorwo no mũhaka ethe njĩra cia gũkũpa. Ũgakorwo rĩu mũndũ nĩ anjia kũnyua njohi, nĩ anjia all those drugs. Kũrĩ amwe marerwo atĩ rĩu maratũmĩra mata makũrũ. Exactly. Rĩu o ũrĩa ũrathiĩ ũthiĩte off, you know, the more you indulge, ũkanjia kwĩona rĩu ndũrĩ na bata, nĩ wathomire gĩthomo nĩ gĩa tũhũ. Andũ arĩa angĩ nĩ mathiĩte na mbere, arĩa me hakuhĩ nawe na tokorwo nĩo marakũ discourage, ũgathiĩ ũguo nginya ndagĩka ya mũico ũkeyũraga. Ũcio nĩ ũhoro wa kĩeha. No mũhaka tũmanĩrĩrie, atongoria nĩ momĩrĩrie andũ, aciari nĩ momĩrĩrie ciana, kanitha nĩ ciomĩrĩrie andũ, cukuru nĩ ciomĩrĩrie andũ, nĩgetha tũkorwo ithuothe tũkorwo na hope, atĩ ona ndaga hope we nĩ ũkũnyitĩrĩra na mahoya na encouragement. Wambui, we nĩwe kũrĩa tumĩte, tondũ tukiumĩte Mwembuto ithuothe, na tũtihithaga kuga tũtiakorire tũthiaga thukuru icio ciĩragwo cia thũngũ, wanendia matharũ, tũtiakorire niĩ thiaga hau ngeka atĩ thoroko ikaiyĩrwo nĩ maitũ wa Koigi agatwara na gũkũ Nagara, ngũrwe ngaiga ngũrwe 2-3 hau, macani andũ arĩa moĩ Mwembuto nĩwe niĩ njũrũrĩtie majani kũu, nĩguo nyone fair ya gũthiĩ kũndũ gwĩtĩtwo Parklands High School. Ndaingĩrire Parklands High School with lost and found uniform, na ndaingĩrire match ĩgĩthira tondũ mami Wambui ndangĩahotire
gukorwo akindwara thukuru ĩrĩa ndetĩtwo njegega oboine haha andũ marakĩaga mwĩhoko nĩ ndaigua ngoro yakwa nditũhĩre mũno nĩ haha tũrathiriva no niĩ ngĩkora hena andũ arĩa nderoragĩra ngona ũrĩa mekĩte maica-inĩ ũrĩa mathiĩte ũrĩa meteithĩtie ũrĩa meyũmĩrĩirie ngerirĩria nani ngerirĩria andũ acio ngaruta wĩra nakĩo na nĩ ndathĩnĩkĩte school fees na maũndũ maingĩ ona ingĩkona wĩra ndagiĩkĩte hanini no kĩndũ kĩrĩa gĩatũmaga ndĩyũmĩrĩrie nĩ kũririkana kũrĩa nyumĩte na ngakorwo ngĩmenya he mũndũ watwĩrire atĩ he mũndũ ugaga atĩ ndaciarirwo ndĩ mũthĩni no ndigakua ndĩ mũthĩni na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire ndĩyũmĩrĩrie but also ũkĩrora around you no ũkorwo in a season ĩrĩa ũrona mwĩna andũ aingĩ mũratwarana mũhanaine okorwo tarĩ mwĩ cukuru inyuothe mwĩ cukuru mũrathoma nĩgetha muone wĩra gũkorwo na surrounding ĩyo ya gũkũ encourage atĩ no ũhote gwĩka na Nairobi nĩ gũkorwo wĩ Nairobi nĩ it's an advantage over gũkorwo wĩ gĩcagi tondũ ona okorwo nĩ wabici nyingĩ cigũkũ opportunities nyingĩ cigũkũ nĩ ũrahota kũingĩra mawabici na kũmenya maũndũ maingĩ rĩu ngwĩciria nĩ surrounding because ũngĩona kũndũ ta gũkũ Nyandarua marigane na kũu gĩcagi-inĩ na ũndũ ũrĩa mũnene wĩra ũrĩa mũnene andũ mararuta nĩ ũrĩmi na rĩu mũndũ mũnyinyi harĩa tũkinyĩte ta rĩu niĩ nĩ njĩtĩkĩtie no njĩke maũndũ maingĩ manene gũkĩra ũrĩmi rĩu ndaga example ya kũnyonia atĩ no ũrĩme na no ũrĩmi nĩ wĩra na no wone mbeca na ũrĩmi na no wĩtware mbere na ũrĩmi you see that encouragement na hiyo surrounding ya gũkorwo build a certain sense of hope I don't know just the surrounding if yaga gũkũ facilitate mũndũ nĩ atuĩkaga ningĩ wona andũ aingĩ makĩũraga nawe gwĩcirĩte ona niĩ nĩkĩ kĩratũma njage kwĩyũraga ndiũrage onani tarakwire na ndacoke kũu no ko nĩ kwegega na nĩ kwanyu by the way na nĩ tũgũtwara Kimuri Shamateo kwa ST Wainaina tuthiĩ twaranĩrie na andũ akwa na tikumarĩria twaranĩrie tumenye nĩ atĩa wĩnao haha thĩinĩ wa andũ acio hatirĩ mũndũ wa mĩaka 40 othe nĩ rika rĩrĩ 35 gũcoka na thĩ mũkĩaranĩria na yuthi ĩno ũrarĩria Pastor Wangai mũrerana atĩa rĩu thengio mũno Njenga na Ndiritu on Sunday hena handũ ndaragia ũhoro wa the same thing na nĩ wega andũ mamenye to pastor tu atĩ degree yaku nĩ yake yes I have 2 degrees na degree ya mbere ni political science and international relations specifically international relations alafu ya care ni psychology koguo ũrarĩria andũ spiritually kĩũngai yes na ũgacoka ũkamathũrima meciria thiĩ na mbere yes rĩu rĩ hena handũ ndarĩ Sunday in a church Syokimau ndaragiria young people on the same concept ya mental health specifically depression na as we were talking conversation ikiuma kwaga mwihoko lack of hopelessness rather lack of hope into worthlessness kwĩyagira kĩene ũngĩkona mũndũ agĩkinya extent ya kwĩruta muoyo mũndũ ũyũ ti atĩ nĩ mwĩhoko tu aga nĩ akĩra to the next stage ona tondũ ndikĩrĩ na mwĩhoko rĩ ni mũtũrĩre wakwa rĩ ndũrĩ bata what do I do if you are in that worthless state how ni horu mũndũ onaga maica makwa rĩ matirĩ na bata that's how I take my life ũkĩaria na mbeũ njĩthĩ rĩ how ni ho marĩ tondu oria twira wambuya twira environment ira twithini ya umuthiri ira work against young people ira hinyiriria andu ethi whether it is political whether it is economical the system ira twirago ni mundu ungi ha muthenya ungi the system ira work against young people. Is it designed gutuga mbeũ njĩthĩ maikare magĩte mwĩhoko meagĩre kĩene nĩguo matheke matuĩka ngombo
Riu no to argue from the political side ne gutigira Zach athie that direction yakwa ne no, it is not designed per se, ne circumstances ikorete bururi witu in this season. What are those circumstances? Andu aria mena indo maratuonia uria mena indo nyingi, magatuonia uria gukorwo kinyite muturire-ini ne gutwarithia ngari igana ona, ukona mutumia uhana ona. In fact, on umuthi, one of the reasons young people aigi maranyitwo ni this problem ni ruracio. Ukona mundu ni athie ruracio ku Eldoret kana ukuria athie, mbica icio mahana araika na weri no aregirwo maita maigana mana kana matano magirite kwagira mahana nyanya cia rucine etiguo ukarigwo atiri ukambia kwiuria atiriri we mwana kana waregirwo na we no waregirwo ahikima kuregete mana uyu ni athie ruracio na ndanathi na ngari imwe kana igiri kana ithatu ona ne kuongerera ndege na ne kuongerera ndege gutigwo kiuria atiri niiri ngakinyare etiguo ni ndi mucoro handu ni ndio ni bicha wona thini wa mitambo no kinyaniria riu environment ire young people mari thini wayo diramateithia kugia na mwihoko na of course partly ni intentionally ugakorwo we meciria maku ni magluirwo tu uria andu mareka uria miturire andu mahana comparative life ne ndungihotana tondu ndiakagota ya wakine ndingihota kumiaka ta ya wakine yangu ni yaku na ihinda riaku ni riaku na kirathimo giaku ya gukora o gwaku ihinda riake uri akinya uria wambuya aratwira ona ithu ni twatamakire. Everybody has a history, everybody has a path they have gone through. Koguo ndungiuga ati nie ndinona wira mwaka umwe miaka iri nie ndire na bata muturire-ini kwina andu mona wira thutha wa miaka 10 nekire engineering. So as much as we in that situation, you are not allowed and gucirio mothe ni tutigukorwo twi very sympathetic ati aria tukwaria biu ti ati ni tha ni kwihorohia ona baba ni atwiraga gugiturwo ni mutwe ti akwihohoia tondu ndugukua ki urathie wi hohoetio ni ki we hohoio uguo waririo ndukwaria ungangatharite kungathara ai gucirio mothe ni to ku approach ngiariri as much as you in that place, you don't have to remain there and you don't have to just sympathize with yourself. There is no hope after today. Okay. Yes. Atirere Zach. Yes. Hena mundu tuyaina nake njeka. Ndonire andika ne doima thiini wa mitambo na yanyu. Ne ngamwira riria ngacoka. Ndikuga kana mutumia kana muiritu. No gucia ntondu aro arika riake. Aro andu aria oi akona ta mamutigire muno. Kiruthia hena andu marauga ati ni urarora tauta mwana keto guo mwari thukuru wakora ona amwe watongoragia tawe ringi mundu agithia kenyitwo guoko no ti tondu wakio no agitongororoka etiguo no ni akwenda kumuonia muhana ugo tondu mutieciragia na muri aguta inyu muri iguta inyue muri gathia yes mutiria sorry no kweno ngenake ugucoka nake akauga ni kuri mangorima nake ona konda ina mbeca icio nyingi ni arahota guthie maundu mare make ni kurikana college ciothe kana university ciothe ni kindu eta director wa student affairs na muno akoragwo ari o murutani thiini wa universities niki giki university cionete hihi society kana makanithari matiro katondo na wathie kwa pastor wa Ngai na nejo no tukumuria ni ukora mutungatiri ati we ni akugurirwo ngari nene muno kana ndege nene muno no aria maragura marathie na maguru ta thuraku niguo ine kuri tisi cia muico cia muturiro acio nate ekethegeria gitingo kundie one mundu wa mbere kwiita in the history of Hebrew life etagwo Judas of Iscariot, son of Iscariot. Mundu wa keri kwiita
in that history of Hebrew, early philosopher, as late as 1600, to Baruch D. Spinoza. Na niki kiratumia ite. He mundu uraumire America, a Hollywood actor. Arabata imwe kwa nginya faraja. Araigira rumu. Araruta mu a successful billionaire. Araita muoyo. Koguo niwe gatambe tutherie mundu andu ana mareyuraga kwiyuraga suicide gumeta suicide kuri nyuma rathikirina giko suicide ni kwiruta muoyo. Kwiyuraga. Kwiyuraga. Suicide has nothing to do with financial well-being or lack of it. Ningo kwira haria tiguthina kana gutoka. Tiguthina kana kugia gwerera haria akinya mutungatiri my friend. Njuge atiriri. Suicide yumanaga na kindu gietirwo complete breakdown of social institutions iria cithiurukiirie mundu. Haha turi atano ri tungicokia thana thutha ri no tare wage reciria kwiruta muoyo ni ne ndari na reciria riu 2008 February 29th no rather 28-29 na rikinigumira na njira nene muno na ndiari hopeless. I was a brilliant chap with looking future, with the dawn of the future ahead of me. No ni kaundu kamwe tukahingicire kani na kaundu kau kari kaka nyambiririe nako niguo njorerere tuharerere twambiririe ndakoretwo ndeka KCPE rather KCSE na nie kuma tene kuma class 3 ndaturaga njiragwo nigo tariu kigo university rakigwire 3 na ndakigwire na mwalimu wale mwana ataka kwetagwo waruero watuthomithagia wega muno wanu nginya 3 na ndereto uyu no we ni ugathi university ni ndeciria university ni kundu ni ta tauni uri tugiga ndathie Thika ndathie Nairobi ndathie America ndeciria university ni kundu weteire mugacere university ndeterire ngathi university ndiage matuya ngikuagwo ni makari na yundu nene ndeciria university ni kundu ti thukuru ndeciria ni institution of learning ndeciria ni kundu kwega gukira kuri andi koguo ndakurira kuma 3 4 uguo 8 form 1 form 2 join ngathi university na ndagira high school gaicajiro ri ndoya ati ngathi ki university secondary circumstances iria ndakorire ta icio njega arauga cia gukorwo ati ni mura struggle under your father your mother your parents or whoever was there or guardian with an inherent desire to defeat poverty, inherent desire to defeat sorry ndikorie githukumo tondu oni maratwirora in fact ni ndona magitwandikira na he pastor mwe we kou uratwira ni aratwirora na he mundu ungi uratwira haha ati uhoro uria we kou ke nguthomere aratwira atiriri hi Mike jitagwo Njuguna kuma Laikipia mieri iri mithiru ri ndaruta wira Camata na kindu mweri umwe ri gatauni kau kena maundu maingi muno kauga the small town has issues indeed. Yes. Maundu marikiru gukira uria turona na maitho maya maitu akauga ndirari I nearly lost my senses ndirari wa kuthuka mutwe riria ndirari kou ni undu wa kuheo dawa citagiriire pharmacy itagwo Camata chemist. Yes. Akauga no ukorwo pio onaguo ni ura affect andu aria meko. You are right. Tumaririe kutumari na gikuyu ndiruga atiriri na gikuyu andu aria marathikiriria ati ndaturaga ndina wendo na gikeno gia kuhota thina kiundu kiria gicinaga mundu ati no nginya ahote thina na thina o mundu agikire thina no amarungo ni thina urendaga ri ni gukeheria mami hera turereire thie ndimutware handu haria he hake aikarage hau toto agikorire gutari gwitu ucio ni gware kio ni gware fata ona gituka muthamaki wao kuria university ri ni ndai na fata wa gukorwo teithanarikia miaka yakwa ni gukorwo nyonete mbeca ngure mugunda jakire mami aikarage hau. That was my desire. Let me tell you, ni ndire tigutongoria university that's ndai na gikeno kiuge ukorwo ni ndona maundu ti mega but ultimately dina drive turaga inyuma gathutha na gutire mundu utari mwaki wa kanaganda na mwaki ucio uhoraga mundu akua mwaki urakana he kindu gigutengeretie na kingi ona ni kingi ingi ona ni cietagwo daimono ni atungatiri no ni kuri kindu gitengeragia mundu a strong fire belly no nginya ukinya haria urathie na gutire mundu utari angimenda gugatuika celeb monago taru he mundu ratwira ugera guoka ha Kimuri na kindu kiu no kimugie nginya ite kungigakia aigwe ndagakinya haha no ite as easy as guka haha kwi mundu turaga ahanaga no ende gukagia mutumia na kungikinya ndakamugia aigwe miaka ni athira ni aregwo ni eri atatu kindu kiu no kimunine ndukana huthia ati mundu aitani undu wa wana kana muiritu utarona taru the fact is airitu arika riakwa I am 30
ni ndithina na miaka yakwa tondu ngire yakwa ni ariwa ni riwa rikiaga rikaratha rikathwa koguo ndio ndingika mundu wothe wirikare ko airitu matari maragia anake akumenda kana athuri akumenda they are in internal turmoil ni kumunda maramunda na thiini na ni kumoria ni kumakora ni kuya matiri athuri na matiramona na marenda kuhika metharirie muno ndari na uru ni atigire miago ni atigire ikeno kiwake wako han ni arona ciana mucii ni ena bica yo ya mucii ciana twana twake muthuri haha mucii wake wa kurugagira he muiri twirega kunjira ni arugire cai akinyua guo au ndutogwo gikira gikombe ri athi guikara gwake metha-ini ri akihurithia gikombe thi niki arigirwo ngai kota ngihe muthuri ndehe cai na akagoha makenaga muno by the way akigwa riri desperation and it matters no ikoro yaku ni burning negative burning no mwiritu akinye kuma miaka 25 tondu na yitu mareyuraga ri kiundu kiu nikiambagia gukorwo nikiramagia psychologically because of the biological clock na tikurega ona ti no aganu wigihoka na tikwenda muno but there's that desire society does not do better niko gutengeria ithiro akirikia thukuru kama mieni baba mamu wanyu athuri ni akamatikira pressure mamu wanyu na gukuria na ruto no arikia thukuru ri ukimenya no twende kunyita kana riu uratengeria uguo guikio meario na ni ndathecagwo meario mihwa urahurwo muhwa ugakumundia wega na we no uramunda gutire mundu ungi uramenya tugicoka suicide turoiga atiriri mundu wothe ureyuraga Samata ri na kigumo gwitu ri na nyiri yanyu ri na guku kwa nyumu muto ri na kwao Nyandarua ri ndukanae gutengera ku dismiss mundu ucio ni eyuraga ni undu wa wana that is his whole world kindu getirwo hope niho muoyo na gikuo ciumaga mwihoko niho muoyo na gikuo ciumaga uguo ni kuga atiriri ungikorwo na mwihoko muturire-ini ri wina muoyo wa gutura rucio ati no muthi kwarema rucio ni gukira umuthi kagombe na wagura ni karehe thina gatina ciera kana karuta iria rio kwendaga wina mwihoko atiriri ni nyaki utarari nayo kana wina ndamara kwina ngombe grade ciumite thi ugure kundu ngani ciragurwo you have something you are working on kaundu kangikura rucio gakwambatirie andu ingi twarageria Kimuri makoragwo micii thaici na riu ri system ya muthungu ri mundu wothe official kana white collar job wabici mundu tari white collar ri mucii andu acio maturiragira kuria ri angeni atumia mena ciana athuri no mathire gwetha wira kana angeni atumia me wira-ini wa micii andu kundu marerorera na ni magiaga na mwihoko makagia na ithomo na makagia na utauku wa maundu maria marathi na mbere kugerera Kimuri na andu acio no nyende kumaririo kwi mutumia uikaire nyumba muthuri ni aumire kiroko hihi ona ndana mwira kana mutigira magana meri athie hena kana kana twana twi haha mutumia ucio thiini wake ri ni arenda gugakorwo independent ateithagie muthuri muthuri akigirira meri ri akaigirira riake rimwe cihinge magana matatu mutumia ratha muthuri akigurira twana nguo ri nake akagurira twana kiratu na kiburana kia heho ena desire every woman watching us umuthi ginya gicagi na ki megukuna Nairobi marenda gutwirorera maigue uria mangi make na nä kugo magitie no na magitwitie haha no ria mangiona mawira they are willing to do anything angikinya handu thiko no cirathie na nä arona ndarathie mbere na maundu nä mathukire undu wa mbere mambaga gwika na nä wekaga nä kwaria uguo twire aciari na maratwirorera thina witu andu anini thina witu nä nyamu ici twina cio nona WhatsApp groups twambiriria hau WhatsApp groups wewe WhatsApp group ungikona mundu umwe WhatsApp group muhurire thimu ungikona mundu a deactivate Facebook account muhurire thimu ungikona mundu a pull down Twitter account muhurire thimu mwethe tondu that is a message heki undu gigutheruka ona riu no eherire ni ehera no ria thie gwika mutiui na mukauga atiri wega ciatoke inyo matigo mukimudiscuss ri muri aritu mukimucambia mutiui oimaniki tondu tikwaria kwaritie uru mundu mutimuonaga Facebook mutimuonaga Twitter na andu nginya thomu ni maroima I have a friend woimire Facebook no mundu no ime aigeretio kia ticio cia hinya ndoiga atiri ni mukoretwo na mundu mukiaria ni mucenjanagia na wonaga uria areka maundu kiroko kimwe ni akira tondu ni akira ari pull down accounts uguo ni kuga atiri weherete nyamu icio haria aciari aitu ri mundu wonekaga mihiriga wathiaga kanitha wathiaga group zetano na baratha ni cibu riu kanitha ndathiaga Sunday ni cia ithatu na yahinga gatatu ndathie kanitha okorwo ni baratha cietano ndaretika wako ni broti ndiraumira hwaini aratinda nyumba kana agathie mugunda kana agokira kiroko akoya ngari na agathie kundu mutakumenya atoikaine mundu ucio ena undu wi thiini wake na hindi ya institutions cia break down mundu ucio ni guthira arathira thingo iria cikorwo cirigicĩirie mĩoyo itu cingĩhaguka ta rũthingo rwa Jerusalem rũrĩa rwakirwo nĩ mũndũ wetagwo atia Nehemaya hĩndĩ ĩrĩa thingo cia momokire Israeli magĩtigwo marĩ andũ exposed
noguo thũ ciao ciokire na makiũragwo. Ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ family nĩyo nĩyo institution ya mbere. Ũngĩmenya wega ndwendetwo nĩ baba wanyu kana ndwendetwo nĩ mamu wanyu kana ndwendetwo nĩ brother yaku ĩrĩa mũkũrũ kana sister yaku ĩrĩa ngũrũ kana we nĩwe mwana ũrĩa family ũigua ta ũracukwo ũtarĩ ho, the moment you feel that the family has deserted you, family ate we mamu wanyu baba wanyu ciana cianyu we ũraigua kare ũyũ menetwo na gũtirĩ family ĩtarĩ ĩtagwo the black sheep in every white family. Gũtirĩ family ĩtarĩ ng'ondu njirũ. Mũndũ ũraoneka kare we wakĩrire we ndũhana ta ithuĩ tũkoragwo tũrĩ athiki we ndũkorwo mwathĩki. Aithĩtu nĩ njũru mũno by the way, sibling rivalry sibling ya sisters nĩ njũru mũno tondũ nĩ yanginya kũharana na gũtuanĩra mata. Ithuĩ utanake rĩ tarĩu tũngĩmena na njenga tũciarĩtwo nĩ mami ũmwe rĩ niĩ nĩ ngũmwĩra ndũthiĩ kwenda kwani wafikiri we nĩ nani mwana ume kae zake kwenda zako bwana. Airĩtu matiũĩ ũguo moĩ kuhana na gũtũrĩkania ũguo na ũkorwo itĩrĩirio maĩ ũrĩrĩ nĩ agũitĩrĩrio ũrĩrĩ ũrĩa ũkomaga maĩ na mwanyitana rĩ ndũĩ mũtirĩ bara mũrũa no kũgucania ndoro-inĩ mũkiugagĩrĩria mũgĩtuanagĩra mata baba wanyu kana mamu wanyu mũtigithania rĩ. There's something born hena hatred harĩa. Ũngĩmenya wĩ mũmene rĩ mũndũ ethaga validation na mũndũ ethaga validation yake kũnjenga ikombe-inĩ. Ũrathiĩ ikombe-inĩ nĩkĩ? So that you can kill the temporary insanity. Ndĩramenya wĩ mũmene na niĩ ndikwaria na mũndũ ona ũmwe ndĩnyuaga na ndikwenda kũigua ũrĩa mũroiga. Mũndũ acekagia mũndũ acokaga kũrĩkia kwĩitanga. Andũ anini arika ritũ aya marathoma rĩ nĩ ũguo twaiga nĩ gĩthomo. Nĩ wathomire wĩ mweterere na kwanyu. Hihi mamu wanyu endirie nyũmba mũgũnda kana ng'ombe cikĩendio ũrehwo parallel. Na tondũ tũgĩthoma nĩ bungũro tiga maire kuburi-inĩ tũtoĩ ma ithuĩ tũgĩthoma twĩrwo gĩthomo nĩ bungũro twathire tũgĩthoma andũ arika ritũ tũkĩnehe cabi tarĩu niĩ ndĩ cabi ndaumire nacio ĩrĩa kwĩna cabi igĩrĩ wambũia na cabi ciake na ni yakwa cabi ĩyo rĩrĩa wathire gũtonyia ũguo kĩburi-inĩ rĩ ũkĩigua yagamba ũkĩigua kuburi ũgĩikia rĩngĩ ũkĩigua nĩ yarega ukirora kuburi we watigite uria cietagwo hindi itu nacimenya ri kuburi ni acenjirio na ni amacenjirie ni andu aria tuhete responsibility cia kugard thingo cia gututuria ni kanitha ni family ni siasa ni economy twahaguka na ithu no nginya turio ni hitimeni rugamira hau tukirora story yo ya Waweru wa Nyambura ya kucamata he wauga we endetie irai akendia nguku akendia mburi na warora ri ni urona mburi iratengera kou ni urona mundu urahe nguku nyingi muno irio kou no we arauga ni muthini warora ri ni urona migunda tariu he mundu urauga jitagwo Newton yumite itura-ini ria Wanjohi Nyandarua County. We used to admire andu a Camata tondu mendagia karati mbeca nyingi muno ngoragwo ngoro muno kuona riu ni magite mwihoko ngwenda kumera ati ithuĩ twariaga savacidi themba no muthi uyu is just another meal. Ucio kauga hi Kimuri, kindly visit town of Camata and talk to those people because they are perishing. That is my home village and that is the real story. Mundu wako auga kuu nĩkuo kwao na ũguo nĩguo ũhoro ũhana. Ndĩtwe Mike niĩ ndehĩtire na maitũ ndigakinya kwa my brother ndathiĩ gwake adutagira imanjika cia mbeca akanjira utonga ucokaga gwa itonga na hindi yo nginya ni ndirari na hindi yo nginya ni ndarĩire njenga ungiona mundu muhutu ungiona mundu muhutu na wina irio ungiaga atia kumuhe akauga stress tupu sibling rivalry area wario horo hayo uko Camata wega Camata ni kuronekana thina muingi munene uraima the financial constraint andu ingi maranegena ni thina no uguo riga warora ni ona gutiri na thina tondu migunda ikuo mburi cikuo na indo there's a you can see no kona agricultural activities uria ni ndiraiga ni ati ni tu shiftite as a society ni tumite kuria kwa ati society yanyitirirwo ni agriculture na andu ni mena understanding ya uria muturire uhana riu uria nyumba iria wagirwo ni gukorwo nayo indo iria wagirwo ni gukorwo nacio koguo ti kuga ati matirona kiria mena kio ni marakiona no matirenda. Last week hena video ndatumirwo ya murimi wenyere uramunya cai akaiga ati kuma tene wa tene ndari ona thina uria makoretwo menaguo wa kurima cai ugacoka ugathii ukawendia tuhu ukaheana tuhu
arĩmi iria a ng'ombe a Kiambu nĩ maranegena makaiga atĩ mũngĩrora watho ũrĩa ũrahĩtũkirio na ihenya wa kũhinyĩrĩria mũrĩmi wa ng'ombe atĩ ũkame ng'ombe ũrere ng'ombe ciaku cikame ũtware irio wendie tarĩ mbeca cia gũte. Rĩu andũ aingĩ nĩ maraiga ingiuma haha ndigane na mũgũnda ũyũ njake nyũmba ngomborithie, icio nĩ mbeca njega. Ingiuma gĩcagi gĩkĩ ndige kũrĩma thi taũni ngethe wĩra ta ũrĩa nyonaga Kĩnũthia kĩruta, ũcio nĩ wĩra mwega gũkĩra ũyũ. Koguo there's a shift in our mind atĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tumĩte haha rĩu tũkinye handũ haha haha nona na niĩ ti gũcokereria nyendete gũcokereria thirikari no ndĩreraga mũrata wakwa mũthenya ũngĩ ũngĩona atongoria a Kiambu makĩnegena makiũrũra gũkũ guothe makiugaga Ruto gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka, gũtirĩ wĩra ũngĩ maruta tiga kũina ũhoro wa Ruto, na ndarĩ na thĩna naguo we ena gĩtĩ kĩnene nĩ ararĩhwo mbeca nyingĩ, maũndũ make nĩ marathi wega. No gũkũ Kiambu atongoria a Kiambu na Nyĩrĩ nako magatigana na wĩra wao ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wa kũrora wega, or rather the benefit of the wananchi, magatigana na maũndũ mau, makahinga maitho matirathikĩrĩria arĩmi, makahinga matũ matirenda kũigua maũndũ mangĩ, systems ũrĩa ciraruta wĩra Kiambu, makaiya mbeca makehe family ciao na ciana ciao. There's a total breakdown. Rĩu rĩrĩa ona mbeca cikianangĩka ũguo nawe ũkarigwo atĩ angĩkorwo ona ta rĩu niĩ ngiuga nĩ ndĩrenda kũrũgama, kwĩna arĩa maiga niĩ ndĩrenda kũrũgama nĩgetha nyone mbeca irĩkũ icio, wakorwo ndũrĩ na gĩtũmi kĩngĩ no gũkinyĩra mbeca iria ĩyo nĩyo. That is one of the things ĩrĩa ũngĩrora society-inĩ uge atongoria hena ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkĩra andũ. Ta rĩu magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makiuga Gathoni wa Mũcomba na nĩ ndĩmũheaga gĩtĩo mũno, nĩ arutĩte wĩra mũingĩ mũno redio-inĩ kũũmĩrĩria andũ, kũiguithania andũ, no akinya mbunge rĩ wĩra ũgĩcenjia. No ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa andũ mamwendeire, gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa ahetwo gĩtĩo kĩnene, na agĩtwarwo mbunge-inĩ, atwarĩtwo mbunge-inĩ tondũ nĩ tuonete wĩra ũrĩa ararutana no twende athi na mbere na kũruta. No akinya kũrĩa rwĩmbo rũgĩcenjia. Rĩu nĩ ũrona there is a total breakdown in society, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩcokia hau tuge atĩrĩ ona ũraiga nĩ tũgũthiĩ kũu, twathiĩ kũu tũrathiĩ gwĩka atĩa? Tondũ kwĩyũraga it's a personal choice, nĩwe wĩcagũrĩire kwĩyũraga, no andũ mangĩteithĩrĩria atĩa itũra ta rĩu, nĩ atĩa andũ anini mangĩrwo, nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha andũ anini magĩe na mwĩhoko wa mũtũrĩre. Ketũikĩrie tũgĩcoka nĩ tũkorwo tũkĩrora ona SMS yanyu, nĩ ndĩrona andũ maratũtũmĩra makauga onake atwĩroreire no anyitĩte mũkanda na guoko gũkũ na remote na guoko gũkũ kũngĩ. Rũgama ũguo amba ũige mũkanda thĩ wambe ũthikĩrĩrie marĩa twĩnamo makwarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũikĩrie.